makire no giko wina property gida uko ikidevelop no turiaria mau mothe tuna mbugu ito Wambui wa Mwangi ni muiretu mutumia. Good morning. Good morning. Mwega ndageithagio rimwe. Uhoro waku ni mwega fiyo. Uhoro wauma ni kwega. Kuria ndauma ni kwega fiyo. Niguo. Na wewe mwega. Ndi mwega fiyo fiyo. Yes. Right. Quarter 1 mane weta quarter 1 ni gutwarite atia. So far so good. So good. Okay, ndunge complain. Turacokeria Ngai ngatho. Niguo. Nyambe nguhe mweke uyu wambe ukimageithie. All right. Yes. Mwiroreri wa Kameme TV. Muthenya wa muthi ndirenda ngugeithia na ngwire karibu sana nigetha tuthome hamwe o toguo. Nonsense auga njitagwo Wambui wa Mwangi kuma Chaim International Group. Aya ni andu aria makudevelopagira buroti iria ungikorwo ugurite winayo ona kana uratanya kugura ni tukugura na tu develop hamwe. Niguo. Ndi mutumia wa muthuri umwe na ndi nyina wa twana. Yes, yes. Na no nyende kwamba kumugeithia muthuri ucio tondu ndingikiaria tahete rutha. Me kuria mwena wa Muiga marahurukia muthuri turetaga mwarimu turetaga hau Muiga hau hetagwo Ikumari. Okay. Ni maramuhurukia umuthi. Mena my family in love. Na njoke ona Mwangi my dad hari ari arenjorere mena my mom. Niguo. Othe ndamageithia. Niguo. Yes. Niguo. Even my co-director Chaim International Group. Tuna my director Wangui, sorry. Tuna our chairman Kevin na our CEO etagwo Mr. Kariuki. Yes. Makeitheke muno makiria. Mr. and Mrs. Mwangi magociarira ku. Itobeto gikumenye. Mr. and Mrs. Mwangi makujiarira haria Kiawarigi, that is Karatina. Okay. Nyumite Nyeri County. Yes. Mathira ma githomo. Ni uguthoma. Guthoma wega fiyo. Niguo. Guthoma ni guthoma. Ona korwo in the line of business iria ndathomeire. Okay. I have done hospitality kuria Mount Kenya University. Koguo horo wa iruga ni ndi. Ni ugutabania wega fiyo. Yes. Ona ngikorwo ndakiendaga gugituika mwarimu hau tutire twaiguithania muno na aciari akwa tondu nikio turerwo riu aciari maririo maiguire uria ciana ciendaga. Although now I'm here because of that gift. Ni urutani ni kiheo. Urutani ti muhuthu. Riu ri niki kia ku inspire kwenda gutuika mwarimu? I think kuma gukura gwakwa ri andu ni monaga ndi mundu mwaria. Okay. My late guka na athina mbere kugia kihuruko gitathiraga ni inspire muno kwaria mbere ya andu. Na ngaririkana muthenya umwe ni ndari na guoya wa presentation ngurire kanitha-ini wa PCA. Guka ngigwa ndina tete muno nginaina ndikwenda kwaria. Guka njuriri andu marianaga. Bari maundu na ni mandu matirianaga. Yes. Utiri undu ingioka njuge mbere ya andu mandi. Kumania na hau ngigia na courage yo. So ni ngoretwo no ndu family yakwa ni inspired angikorwo hari undu urenda kwario mbere ya andu. Niwe. Ni nie. They do not na mationanagia ciuria. Ni Wambui. So ngwiciria urutani umanaga na hau gukorwo ukihota kwariria crowds. Okay. Gwicoka aciari makiuga urutani gwito ni kuri arutani aingi muno ni ndamageithia. Ni ndamageithia. No megutarika. No matarike no tungirikio rucio. Ni ndamageithia mambiriirio ni mwarimu Dave, that is my uncle. Yes. Koguo aciari akwa makinjira etha kaundu kangi tofauti. Tutigagiture no arimu and it was also good ngithii ngika hospitality. Okay. Koguo kuria horo wa iruga ni makoragwo moyo na iruga rina mwene. Niguo. No kuo ndwari clear tiga warimu uri undu ngigwenda gwika. Ni ndakurite njui gukura ndi murutani. Riu ni waiguire waikio wari gukwanjiriria ku? Ndeka hospitality ni section ya admin also. Yes. Na admin ni ukaga na kwariria andu relations cia Oh, yes, so yes. ndiorire muno still. Okay. Oh yes. Na nigukiri uhoro wa wherever wathie ta makanitha-ini ki no warimu ni kwariria andu ni kuruta andu basically kaundu karia uyu gashia na mundu uri ungi.
so ndiorire muno I believe ndirio line ni Urioho ta riu ndirakibundithia andu uria megwaka broti ciao icio magurite niguo ni magokiuma haha moi right ni ugucoka o practice ni da practice although not professionally ni ndahingurire a small cafe kamukawa ndarugaga hau uguo Thika ni njikarite mwena wa Thika for some time so professionally that's what uguo niguo practice it hospitality okay yes ugicoka ru maisha magikianjiriria riu maisha magikianjiriria riu ti bahati nasibu riu ona ti ruga ringi niguo riu ni kwambiriria gucaria muturire niguo twana ni ndagia kwambiriria riu kurera twana niguo so ni gwetha undu uria ugwika na ndekorire ndi in the real estate real estate industry yes na ni ho riu turariririo horo wa men dominated business biashara iria cietikitio muno ni cia arume yes arume nio mendagia mugunda muno although right now the story ni cenjetie by the way muno so right now uhoro nginya uyu wa development ni ura connect na real estate okay yes nige tuingire kugo mundu wigua ta ahita ni ukaingi tutiemenyaga kire tukwenda gwika mundu wigua ta raini yo ta umwirage ri udigirie no ngamitwara ku umwire ndakaigwira thina no aka apply ka undu handu yes so whatever uthiite ogeka cukuru-ini yeah ni hari ndu thiini wa muturire ungi connect naguo in one way or another maundu ni mokire maingi muno na you can connect uria wikite professionally with your real life riu uria maundu marathie tari tondu ndungiikara thi uge ati tureterera thirikari wiguiretha kana wiguiretha no nginya ukorwo wi mundu innovative okay mundu urahota gwiciria kaundu gaka ndathomeire ri ingigekira atia practice nigetha kandehere mbeca okay real estate industry ugwikora atia ni ku network ni mundu ugukunyita guokoi like the first how wekorire atia ni ni uyu riu ndi real estate ni ga story very funny tondu muthuri wakwa ti hindi twamenyana okay twina background ya kuma unini ni witu ala koguo no munyiti tabutumiriria hau ni mwaine kuma gwa kahinda kanene tatu umiriria tumia uri wikiko-ini atumia aria me kihiko-ini ni tutinacemania tauni muticemanirie guku Nairobi twacemania Muiga gicagi riu gwe mai matano gwa cucu witu kuria mai mama aumite koguo na ni mundu watuire real estate for a long time ona mukimenyana aca riu tugikura ri koguo riria twatiganire andu magithie college ni anyitire horo wa real estate muno koguo no munyiti guoko ngimenya ni mundu wekaga so good in real estate gikorwo na interest yo koguo ona ngingira business ino ya male dominated he has been ni akoretwo mundu pila muno nawe ugitikira kunyitwo guoko na ningitikira kunyitwo guoko na I'm very competitive in nature na ni anjitikiritie ngoro uguo niguo niguo ge threatened no I think ona ni muko mwitariria thuri matige kuigua me mukiyukira me power couple ni tukumwetha mati akuigua me threatened mutumia agithukuma kana agika wega in the line of business area reka ni nderoragira tabarire ngi wari nayo haha ya atumia kwigira mbeca ciao and I was thinking ni kwagirire kume muthuri uko encourage athuri aria angi ati ti threatening mutumia waku gukorwo in the competitive mutumia riu hau ni grace ya Ngai ni amwembawe akimuhoyagira hau ni grace ya Ngai na kuhoerwo nginya ni aciari na kuhoerwo ni turingi metigagirira hau ni kugeru na mbeca ciake ndegubatara nu makona yeah I think the goal ya atumia we are very emotional na given a chance one mundu urago support I think atumia they are very appreciative na ni turutaga wira and they are reflection of how you treat them uria wa treat mutumia ri riu wanyonia tari wanyonia ni twendie mugunda na ona twendia mugunda tuona giki na tweruta biashara ino tuona giki ni tuguthie na mbere ri I think I'll even do better I'm a believer of what a man can do, a woman can do better. Okay. Yes. Oh yes. Wonderful. Yes. Haya, ni ta miaka ta igana ugu by the time we kuraga ni waingira field in real estate.
Real estate ni ngoretwo ndikuo for a period of say 10 years. 10 years. Yes. Okay. 10 years ni riria ndagiaga my first born. Okay. So I had kuhingura meciria makwa. Niguo. And tugigitinangia buroti maguta mugigiciendia tugigiciendia niguo riu ri ni twacendia afu tucoke twike atia riu ndi ha nigetha tumenye tugika atia nacio. Yes. Tona kinya hau ri gucenjia atia trends tondu ni agikorwo he field ikoretwo igikura na ihenya bururi wa Kenya ni field eno ya real estate na ni all round kuma kuri ngundu andu makarugamia manyumba kana ni magukomborithia kana andu ni gwaka nyumba ciao ni gukoretwo gigukura trends icenjetie ata na higo compare na mabururi maria mangi ma Africa tondu bado Kenya real estate is very expensive kwa njoge compare na South Africa ndiraigwa ta guthoka I know South Africa ukoraga nyumba ni very ni rahota ni kuna affordability tucenjetie tena niki kiracungiriria hihi goro uyu wa mbere ogwo bauga it is very expensive housing especially bururi-ini uyu na kwena uhaba gutire kwena onyi market yo ndiri iratuika diversify market yo tapped. Okay. Na nikio twikuo Chaim International Group nigetha tuhote ku develop hatari na that stress tondu ungiuga ni we develop we personally uguo rauga right now ni irakwama nyumba nyingi ni irakwama na ni undu andu matoi there is a way you can do it uteithiriirio tari ungiuka Chaim International Group ona ungijitikiria tari mundu uri uratuthikiriria na no ahote kwenda kumenya uria ako develop hau hakwamite toguo wauga hakwamite ri no atuhurire thimu nigetha aturie uria agika because now as you have said the trends ni iracenjia in what dimensions. Wa mbere ri ni turi na financials mokite ni undu wa ku identify that problem. Hena dumena shekeri. Yes. Hena international financials mokite nigetha matap into that market. Otoria kuri andu ni maragura market no andu aya maguraga shares and all riu aya mokite nigetha ma invest in housing. Yes. Housing because ngundu ni nyingi no gutire na development itirakurio andu matirarima matiraka matireka atia wa mbere andu matire na time tondu mundu wira-ini wake nigetha acarie mbeca cia ku raise family yake nduri na time ya kurugamirira undu ta mwako. Wa keri nduri na funds riu ona tiga time nduri na mbeca icio tondu mbeca ni ciaingirire marima kuingi muno na nduri na information ni uri ungiona funds cia guku developera na nikio ndi haha undu uria ungi ni riri nduri na know how tondu andu moraga ni kwaga umenyo korwo ni ina know how ya ni ndagura broti maguta Joska na gwambiriria na guthii kwetha architect nigetha anjorere plan mati uyu guo riu ri solution icio ciothe twina cio Chaim International Group twethi na mbere kwaniria na murugitwo wa Mbui wa Mwangi tori horo wa atumia thiini wa wonjoria muno makiria wonjoria-ini wa ngundu na muno gukura to gukorwo ngundu ikendio ni gukorwo ugikuria wina handu haku kana ni gwaka nyumba yaku kana ni gukorwo ugikia kanyumba cia ukomborithia kana ni undu wothe urenda gwikana property ria winayo nigetha waitigirira ati ndina gikara uguo ririkana ni field ikoretwo na arumi gwa kahinda karaihu no niturona atumia makiyumiria na njira nene magakorwo magikidominate ku na ni undu mwega muno makiria twethi na mbere hare thiini wa *283# ni gukorwo nginengeria muhotani witu shekeri ciake ni kugerera *283# gwikira between 70 to 1000 Kenyan shillings na gucagura between box number 1 to box number 6 na ugakorwo uri muhotani wa nginya ciringi 2500 *283# gwikira between 70 to 1000 Kenyan shillings na gucagura between box number 1 to box number 6 na ugakorwo uri muhotani ririkana na wihotanire nginya ciringi 2500 ngwanirie na muhotani witu wa gatatu kahinda gatari kuraya na turi na muhotani ungi umwe na nituthite na mbere o wega na ririkana no twaririe hara mutambo-ini wa Kameme TV Kenya hau niho ngota ukorwo kinyitanira na ithui tugithi na mbere na ndereti itu urucini ruru rwa umuthi twari horo wa in terms of gender no nyenda kwaria muno tondu bururi of course tari hakinya ni wathani tutire turakinyia tu thandi ni tutinda
no kahora hakinya nä gå kå ria kana nä andå atumia gå korwo makäigithia ihana atä a undu uria surprising na nä njå andå nä moä na matirenda kuga thaa ici andå arä a maraigithia må no nä atumia andå marakä kuga nä kä ndiramenya maretigä ra kuga nä kä matirenda kwanä rä na atumia onao matirenda kwanä rä ra nä maigithä tie koguo nä thiri å kona må ndå nä agå ra kaburoti handå neigä nebanga nä gå kå ringana na your relationship å rä a å gä ikaraga na å rä a mwä nake kana å korwo na wä single even okoro single because right now single motherhood, sorry to say, it is on the rise muno ndiramenya thina wiha no atumia acio ni marangenia tondu ona matika single mother ni maraigithia ta riu andu aria tura develop muno thaa ici ni atumia yes atumia ni mokite kuigithia na rate ingi nene muno yes na weta mutumia thini wa field iyo ri ni challenges iriko ukoranite nacio na ungitara mutumia urenda gwikora thini wa field iyo kana hi mundu ingirite na naigwa ta kwina challenges uhotete gute ku navigate mwena ucio challenges iria ikoraga atumia thini wa biacara ni nyingi na wa mbere ni kindu ta stereotyping. I don't know stereotyping tungimita tena gikuyu andu kumenya ati ucio ni wira wa rume so ona ni njukite gukwira ni ndiragwakira wa mbere ni kwamba urigwo ni ndita mutumia ndirajui ati ohoro maundu magwaka ndimamenyete na ndiriku wa keri gutiri na space ya go create career path njega ya mutumia urenda kuruta wira in that line of business ni tondu utiri na wandanduku atumia ku gukorwo maki develop career yao in that line wa gatatu ni ku balance mucii na niguo ndatuke hau tondu naiga we nyina watu ana ku balance mucii na murutire wa wira na ngwiciria ucio na ti undu ugiaga o atumia aria me in the line of business ya construction ngwiciria that is ni in general no ona gutuka ri wira uyu wa construction ni more demanding ni ku have go travel for long hours ni ku have co work for long hours ni tips iriku hiu apply te gutigirira ati gutire mwena wa mosa kana ni rahota oy wa mosa ningi ugacoke uka tondu kaingi mundu ni aremagwo ona ukiruga nyungu igire imwe ni hota ni curaga kana igakuhiriria gucura wa mbere ri grace ya Ngai yo tu no yo ingihota gukutuma navigate wa kere ni kuiguithania na andu aria muraruta nao wira nigetha haria waga gukorwo ho maga kunyitirira mwaro ona your partner angikorwo wi muhiku mukorwo muiguithanitie na mundu ucio ati wira uyu urathi kuruta wa rumeri we wathi kuruta wira urehe mbeca Donathie ku mumenyane nao akorwo understand it kana mukimenya no itigakire ha kumenyana understand it uguo wa gatatu ri get help ndugatue ati we niwe ukuhota maundu mothe haria ngihota get a support system niguo support system yo ni kwambiriria nginya na your domestic worker uria uratigana na ciana ciaku ta thiku ici mareke ngwire acio nio kigiriria kinene kia atumia mehingwire ciana na methe mawire tondu it's very hard kuona mundu urakunyitirira kwagiriire no ni njui koragwo i debate marorora wa mutreat niki no ngiona mundu mwega ri kaba kunyitirira na ni njui ni wiguaga gukirwo atumia wira witu no kumomorana ya mutumia ni mutumia uri ungi in terms of kuteithaniria support thini wa industry no atumia ni manyitaniriire na njira nene ni kuri na andu angi marutania atumia angi muga supportana muno first of all tore ndamwira ndina my co-director wa Ngui wa Maura so company itu ina more than 2/3 actually ni mukirite yeye burathie wega 50 koguo arumi aria twina thini wa Chaim ni mara understand we need equality na magagitu support na mwino ucio ni tucokaga riu no one tari kwina architects atumia kwina structural engineers atumia and you notice that wira wao ni precisely perfect danafashia tondu ena fio ya gukorwo hena mundurume ugucora wega kumukira hena mundurume ugwaka wega kumukira so it is perfection it is the perfection for me
kuruta wira na atumia. Yes. Nĩ skills rĩkũ tondũ nĩ njũta toguo iga career path ĩno ndĩkoragwo atĩ very defined kana clear ndũngiuga atĩ rĩu ũtuĩka kĩna but nĩ skills rĩkũ hihi mũtumia wĩ field ĩyo kana mũtumia wothe abatie gũkorwo nacio cia kũmũteithĩrĩria harĩa hothe ararutĩra wĩra. Yes. No ikorwo soft kana no ikorwo iria no ĩngĩkĩra thĩ tũtibundithĩirio kerwo rĩu ĩko. Yes. First of all, professionally no nginya ũkorwo wĩna know how. No nginya ũmenye. And then kwĩna maũndũ makoragwo kuo ta ma persistence tondũ male dominated industry nĩ gũ persist mũno mangĩgagwĩtĩkia atĩ nĩ ũkũhota kũ deliver. Koguo no nginya ũkirĩrĩrie. No nginya ũkirĩrĩrie. Wakerĩ no nginya wĩyũmie tondũ handũ harĩa arũme ona nĩ ũkwĩrwo ũkire wage kwaria. Ndaigua nginya atĩ mũcemanio nĩ makwĩra ũmacambĩre cai. Things like those koguo no nginya wĩyũmie na no nginya ũkorwo wĩ mũndũ persistent na no ũkorwo ona wĩna patience. Weterera. Rĩmwe nĩ ũgweterera makĩke ũrĩa mareka rĩa mũico magacoka kũrĩ we for the professional advice. Sometimes it's good ũreke arĩa marona ta me mbere yaku magĩthiĩ. Mambe mathiage. Wakinya na hau gabere makaria raiza haya. Yes. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kwĩĩtĩkia. Jiamini. Ndukareke mũndũ akwĩre ũguo ũrahota gwĩka ndũngĩka. Always know that you are the best in what you do. Nĩguo. In terms of mentorship tondu nĩ turona rĩu mĩaka nĩ tũthiangĩte of course harĩa warĩ tiho ũrĩ nĩ kũrĩ na program ĩyo kana gũkorwo ũkĩnyita atumia arĩa ngereire tũ rĩngĩ maroka tondu mũndũ green rĩ you know nĩ mwe nĩ arigagwo kwanjia ha. Wambere ona nĩ kamweke kau nguoya nĩgetha ngwĩre twĩna openings Chaim International Group na no advice kana ni encourage women ma apply for the positions that are there. Tuna positions cia architect, structural engineer, or we have also positions cia sales. Koguo we mutumia uandike email kũu kwa Chaim na uge nĩ kũringana na tabarĩra ĩrĩa ya atumia wonire utwandĩkĩre hau info.chaim@gmail.com apply. Nĩwona nĩ tũgũkorwo tweka kaũndũ getagwo empowerment. Right. Na in terms of future warore hana tondu thaa ici of course twaria na kuma mĩena yothe kuma kũrĩ ũtongoria kuma kũrĩ atete itũ nĩ tura demand more especially kũrĩ atumia arĩa mathurĩtwo tondu nĩ kũrĩ gũthurwo tondu wĩ mutumia ite ciathondekirwo nĩ tondu I know. Na nĩ kũrĩ gũthurwo tondu wa wĩra ũrĩa ũngĩruta na kandi ĩyo kaingĩ ya atumia nĩ hũthagĩrwo you know athurirwo tondu nĩ mutumia. I know, yes. Na nĩkĩo gwe prove so tugerie gũthathaũra atĩrĩrĩ tonginya ona ĩko wĩ mutumia nĩ handũ rĩ ruta wĩra tondu rĩu ingĩ waikara hau to gũikara. Yes. On that note rĩ nĩ kũrĩ mawĩra ũguo ũrauga mũndũ aheagwo tondu nĩ mutumia. Ndakuiguĩra ndaiguĩrwo tha. Ona he biacara ona ithuĩ tũngĩmĩki mũndũ atũhe tondu tũrĩ atumia. Koguo ni no nyende mũndũ agĩthiĩ wĩra-inĩ wake rĩ ndagathiĩ tondu nĩ mutumia. Ona ni harĩa ndugamĩire harĩa wĩra ũrĩa ndutaga ndiraruta in my position as a woman ndiraruta in the virtue of wĩra ũcio ũrutĩke wega. Oh yes. Na in terms of self development tondu of course tutugoiga tikarie koragwo defined no nĩ hi course irĩkũ ingĩteithĩrĩria mũndũ ona gĩkorwo nĩ iria basic gwĩkora field-inĩ kana mutumia wothe nĩ irĩkũ iria basic mũndũ arabatarania. Wambere ni maũndũ ta macio ma architect ni engineering. Gwĩciria engineering mũndũ angĩkora nĩ gwĩkora in the construction business but generally rĩ angĩkorwo nĩ maũndũ ta ma sales tondu kaingĩ atumia megwĩkora maũndũ-inĩ ma sales rĩ you can do sales and marketing na wĩkore within the construction industry na maũndũ ta macio. Yes. Lessons he maũndũ wĩbundithĩtie ũgĩũka thabarĩ-inĩ ĩyo hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩekire tofauti of course ndigũciĩta mistake tondu ndiendaga gũciĩka mistakes nĩ maũndũ ũrĩkũ wĩbundithĩtie kuma mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro generally ya mũtũrĩre na gwĩkora haha. Wow. Lessons. I think tũgũcithoma nawe haha as I am talking to you as I'm thinking about it. Lessons cia mũtũrĩre rĩ ni tiga gwĩtigĩra. Sometimes mũndũ nĩ agaga gwĩka ũndũ nĩ ũndũ wa guoya. Nĩ guoya. Na ti ũndũ ndũngĩhota gwĩka ũndũ ta ũcio. Nĩ guoya ũtũragia ũkĩa mũciĩ.
Ona Biblia niregete uhoro wa guoya. Yes. We do not have the spirit of fear. Guoya ni utumaga maundu maingi mage guthie na mbere uria mangihota. Ona he mutumia thaa ici wikarite mucii, ti ati ndari na skill na ndari na undu angi. Ni gwitigira. Ndacoka ndaumira na hau njuge nĩ gwetha mũgũnda na it is the fear always sets us back. Koguo an example but guoya nĩ munene muno kwarĩire njĩra waramenya muno koguo andũ maku nake nĩ egũka. Okay. Na in terms of tondu taruga wanoiga wina twana nĩ gana, sorry if I may ask. Yes. Na nĩ kũrĩ ga season kau tondu reke kwĩre pregnancy is not easy. It isn't. Bounce back tondu kaya mbere ukara gacoka tondu ndingi hau gatagati-inĩ matubaga hena postpartum depression rimwe mwana ni aragubatara you know ku navigate season iyo hi maundu maria wifundithĩtie nigetha maundu mothe matwarane. Wabere ask God for a supportive partner. Because in my journey korwo to support ya my partner, yes, ndigwiciria nĩ ingĩhotete ku bounce back na ngacoka biacara-inĩ. Tondu depression ni yukaga very easy, especially if you are not doing anything na muturire waku wikarite o hau no kana gaka kiriro kia mwana gutiri undu ungi we uraigua kana ureciria na nduri na mbeca. Ni wega ugakorwo na supportive partner arafu ugacoka feel your mind na indo iria njega. Nwamenya maundu maria twikagira thiini witu ri ni maundu maria tura absorb kuma na nja. What are you absorb ke? What are you absorbing? Kile ora absorb is what you become. Yes. Niguo. If you wake up every morning uingirite TikTok ukarore cai. Aya, abiria jua ni uhoro wa cai. We ugutura hanganagia na cai. Cai ni international. We ugutura hanganagia na cai. We ni uramenya uria unyuirwo. No gaikara uguo nginya nawe ukeuria waku uranyuo atia. Kaya mundu ndirageria cai wake anyuo. Ti kwerireria cai ni unyuagwo. Ti mundu endaga unyuo. No ikara uguo ukeuria wakwa tondu ni ifuatire cai we ni akora nyuo atia. Yes. How to depression we igirira. Mani wa igirira. Ni. Ni ugukira kiroko ugeciria reke ndore mahunjio muthi. Oh yeah, kindu kingi gwikira hinya. Yes. Reke njukire ndirorere foi umuthi nyone maraririria ki. See you have very good discussions. Ugakorwo wi mundu empowered. Yes. Ugokira ta riu kiroko ugakora tukiaria uhoro wa chai ugakora ni turaria uhoro uria mundu angiyakira kana igurire kaburoti ukenda kumenya ni ati ogwika uguo. Nuona no watuika mundu urekuria na mundu ureherania from what's happening around you. Koguo ugakorwo ni urahota ku bounce back to na undu uria ngigwirire a support system. Na to nginya korwo ni muthuri tondu thikũ ici ni maraga. To nginya korwo ari muthuri. Yes. Na thuri mekuo ni tumahoere imoneke. Oh ye. Mekuo. Boy child ahoero. Mekuo mahoere imoneke. Guy. Niguo guikarete of course ndiamenya trends iria ciekuo in terms of andu ni maratigana muno na ki ni tege season gikinyirirwo ni kwina kiundu gitarathie wega. Agnes, imagine solution ya maundu mothe ni prayer. Ungikamenya kuhoya ni gugusolve maundu mothe uti undu gagutanga. We hoya. Ni kindu gyo. No ni gyo kirute wira. Wira ni ukuruta. No kinya. No hoya. Ngai nĩoĩ hoya. Athuri matiagĩte. Mekuo. Eni Ngai agĩkũmbire rũbaru rwa mũndũ. Rwaku rwĩ ha? He mariga mena rwene. Mariga rwene. Rwaku tokorwo nĩ rwa andũ aya maringaringaga mũrango kĩrĩa gakũhingũra ma.
ngiuga ndiko igora na ndoko igora ni moka tene muno na ni rubaru rwaku haya uikara hau we wetereire mekuo ngai atumbire nonete njoke tumathania ni andehera no ni mukuhi kia no igwa maundu maria twinamo na ninge mahoya maraingirira riri preference yaku itwarane na ya ngai o mukoro mwe WhatsApp group imwe mukoro mwe WhatsApp group mukoro mwe WhatsApp group na mwathania guku kungi mutira hoya mutwarane so support system ni afata muno makiria tondu mundu agia mwana ni atubaga oni muno ukembaga kwirigwo ta miaka ta iri utari wanyita bearing I know riu maundu maria urefeed namo hindi yo wina that time we feed ni mekumata muno it matters tondu that time you have all the time you have your phone mwana ni ma you have your phone na wira wako me akoma no ndukomaga gutihanikaga oguo it's not possible maundu maria urefeed namo ni meguguteithia yes na ni ugukorwo wi mundu wikuritie hakinya ni mieke ya tumia thini wa bururi witu wa Kenya tondu njui ni interactive na ikoretwo itariete tondu kaiga of course twe era ira gutari na kenjuge formal marathi makunderete na nginya system itu ya githomo irathi iroreretie andu ukorwo makiandika na ni wagweta wari na mukawa no tuire asa mukawa ucio ndutuire but yete wathire kana season yathirire ni season tuge ni season yathirire graduate riu into real estate no ngiona ndikuhotaniria mawira mangi ni mendaga mwene akorwo ho oho ta mukawai mawira mangi utari ura get bearing ya a good staff ni mendaga ukorwo wiho tondu riu mukawa stock taking ya mukawa ndihana ta stock taking ya duka ni very hands on no nginya ukorwo ho ni hands on ni hinya utige watara ni cai ikombe cigana waruga mandathi no utare masai ndukitara ogitara cai koguo ni hendaga mawira mangi ukorwo wi hands on of course ni ugutrustira andu aria ugukorwo umentete within time na ningi ni kurora trends cia uria wira urathie umenye kana haha ni mbia urahorania na ni kuri kwita kamucemanio ugacoka ukaiga haha tirathia kwagiriire it's okay riu tari wanjira uhoro wa opportunities thirikari tutingira maundu mothe thirikari ike yes ni turamahe wira no hari onawe party yaku wi mundu kiumbe irio go play ndigwiciria he thirikari ingiandika andu moke makiringaringagira andu mirango mamere na mumenye ni kuri creativity area kuri kaundu ungikira we mwene kuri andu mareka online writing ndigwiciria that was anything to do with the government iyo yari innovation ya mundu kiumbe ona tari guguo turagwo horo wa kuyakira mundu it is not government supported it is initiative ya andu mokire magisharia solution twethe financial handu hana nigetha twamonia mundu uyu na buroti na ena drawings na ni approved ni county tondu no nginya of course mitaratara na riu turenda funding iyo ti thirikari ni mundu wokiriria agiciria agiciria ni tuguthie kuri this kind of financials even local financials are doing very well for us but no ithu twokirire tugithie kuri yo tukimera this is the problem we have na hena kihonia kugo no kwina mathina maretha ihonia tondu mathina makoretwo mekuo no tukorwo twina ihonia icio we have them within us no what a kid very important thikũ ici of course turorete how they othe we are a global village social media na nirehete andu thi kana ni ninete andu na heme yake iri okuo ihuhakoni icio na muno makiria atumia ni tukoragwo ti very sensitive tondu tutihana arume ona bara iria tungirwa ri ti the same utumia we hau tuguo waiga angihota tia kuhuthira social media to her advantage tondu kaingi nirona ta turabatara tucokio kirathi tuothe tufundithio horo wa kuhuthira social media tondu ni ona rimwe nyona social media ni munyakarimu no ikorwo munyaka ni ihinda ria kuria kinya tondu na rio ria gikinya ri ria kinya utire mundu ungigiriria kana ni cai woka kana niki no ukina cai na thiku ici uroka na cai kwanza muno muno na cai niguo uratuma andu mambatire muno na social media so mutumia we hau ungienda kuhuthira social media nigetha ukiririe of course no nginya ukorwo na content of course to kwaria tu ungiuka o arie niki uratwira
na ucoke ukorwo na consistency tu twireka undu muthi ningi ugatwira ringi next year andu ni matiganire nawe na magithie na mbere na miturire yao. Yes, koguo consistency nayo ni irabatarania. Haria hangi ni hakwenda nginya perfection uria show iria kana content iria urari nayo thi ume perfectete urehe kindu kiega na meet demand meet demand ni hari kindu kiria andu marenda. Yes. Daisi andu marenda manyumba Agnes na nikio tukite unaona ithu twina content niguo meet demand iria iho yes no nginya wikare the wiyurie niki ingitwara social media ni andu magienda kuigua niguo ni ngatho muno wabu itukirikiriria kiugo kia mwisho kuri mutumia we hau na ona tungikuo tugikuona right. Ukwenda jariria atumia theri kana nginya atumia tondu yo tukiuma na show ya atumia sokera arume kidogo kimagutie bere ndirari advocate wa arume muno because my two kids are better their boys ni boys okay ndirari advocate wao muno ndu hatige ngai aracoka riu ningi arakuroria muno ngi agagatatu nigetha ndimaigana nie na ndimende muno makiria because atumia ni marabatara support muno tondu oguo wauga matire na tutinge even if we are competitive tutingeigana na arume God did not design it that no so atumia ni ndirenda kumuria wiyukiririe hari uri guraga buroti cokaniriria andu ni marathii ikundi magacokaniriria mbeca kiama ukona mundu ni agura kaburoti yes na wona wakirikia kugura kaburoti ugiuke chaim nigetha tukuoni uria tuku develop niguo ona we utagurite ri ukatukuoni uria kugura buroti niguo koguo ungithitikiria no ndimere uria megutubona social media mwikuo social media twikuo platform Chaim International Group na namba itu ya thimu iria ngitunyita nayo ni 0700 820080 niguo ni ngucokera ringi kifugu mugwanja kifugu inyanya igiri kifugu inyanya kifugu mahinda mothe ithu ni turoneka ona haria Parklands ungitukora Parkland Suites 5th floor room number 13 ni ugutukora hau no kore anatumia angi tani mangikwariria na makoni uria tu o kaundu taroi na nginya rume matigagitigwo na thutha tondu nio makiri na landed property iria nyingi mundu ngienda yake ya guikara na ya gukomborithia any kind of development we are doing. Ni ngatho muno makiria ni gukana kunyitania na ithui na gwitwariria tuga no twaririka no kaundu na twithomithio kaundu no kirathimo ona we rathimo muno ni gutuhe nginya chance ino. Asante mwirori wa Kameme TV tugikinyia hau ni ndu wa mathaa maitu nigetha tuko tugikingira thiini wa ikereka riu ringi no ririkana ngicokereria hare thiini wa *283# ni ngukorwo nginengeria muhotani witu shekeri thwa wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings na gucagura between box number 1 to box number 6 no gakorwo uri muhotani wa nginya ciringi 2,500 ni *283# no gakorwo uri muhotani witu na ririkana no ukorwo ukihotanira nginya ciringi 2,500 twambe twikirie tukunde tumai tugire nditi tugicokereria tukorwo na surveyor nigetha tukorwo tugithi na benadere titu ndukae guthie haraya. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you.
Kanya mbata nye nongo mbata Wiga jikoro ke nongo die Mikere ungo kararie Mahoya mare matiambelelia Nige barelia kogo daira Kai wako au kanjigua Demogore Nada kamea jeso Ukabadi Nane narata Koromagirewe Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini kubukuhira riria mugienda ria kumemerekia hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467 Kameme TV muthegi wa ruriri. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV muthegi wa ruriri. Twacokeria guko thiini wa Kameme TV ari muthenya wa keri muthenya wa Tuesday tugithii na mbere uko tugikinyitanira nawe ngihoka ati ni uthite na mbere gukorwo ugikithania na ithu no githomithio kaundu wa mbere ni kwamba kunengeria muhotani witu kimajika giake *283# hari thiini wa 70 to 1000 Kenyan shillings na ni gwicagurira gathanduku we ni urethurira kana ni gathanduku namba 1 kana ni gathanduku namba 2 3 4 5 6 ugacoka ugakorwo wina mweke wa gukorwo kihotani mbeca icio ihau thiini tondu gathanduku gothe kare urathura kena kimajika hau thiini muhotani witu wa gatatu tugukorwo tukimunengeria kimajika giake gatukeraniria nake kahinda gatari kuraya egwitwo Haroni Ndura ni wega atukeranirie nake. Haroni, good morning. Hello, good morning. We mwega? Ni kwega muno. Ukwarahuka wega? Iyo wega na ndiri na uru. We mwena uriku? Ndi mwena wa Ruiru. Kuhana atia? Ni gutiri na uru. Mwatukiria ki? Thayo na mbura ni njega ugacoka ugakirika kuria thiini wa *283#. Aha. Ni gekira ciringi 400. Ndacagura box number 1. Yes. Ni. Na wewe na shakeri cigana? Yuma ngiri 72. Congratulations. Thank you very much. Nebe yo ikia mbere. Muno hari. Yes. Na back to school we ukaita we corona aswari. We ndo gukorwo ati mundu tari na kanyamu. Niguo. Ni wega. Asante. Ndugitinde wega Haruni. Thank you muno. Ngatho no rathimo. Asante. Right, tucio ni mundu gwitwo Haroni tugithi na mbere guku thiini wa Kameme TV. Twena Asavea Jogu guku thiini wa Kameme TV na nigetha tugie na kindu gigwitwo civic education kana gukorwo agitufundithia riria wagia na ng'unduri ukume maximize kana uku hatatia gutigirira ati ni ya guteithiriria na muno makiria gukorwo ugike transactions kana mugithogorana hakinya ni ng'unduri njira iria njega ya guthogorana nigetha utigirire ati we ni wenderio ria wenderia wega na we wagura ni wagura wega na mwarumira mitaratara iria ikiagirie kugo umuthi twikirathi karamu na karatathi twina Savia Edward Jogu. Good morning. Ohoro waku? Tomorrow. Karibu sana uringi. Nigetha tugithomithie. Ni ukoretwo wi mwega kuma kwirigana. Ya ni ngoretwo ndi mwega. Niguo. TikTok no uramathomithia. No dramathomithia TikTok, Facebook. Yes. No dramathomithia tondu that is yo ni okay. Yo ni line of duty. Niguo. Gwendo wambe mageithie haha thiini wa kamera ino kimere wira witagwo witamburukio kidogo niguo tugithie na mbere. Niguo. Koguo maritwe njitagwo Jogu Savia na wira wakwa ni gwatura migunda. No apart from gwatura migunda ni tutikaga our good time to ensure the public we urathikiria kuma muci no wagia civic education tondu hindi othe migunda issue ya migunda twina issue nyingi muno
na one of the reasons kwina makesi ma migunda andu aingi gukonwo ni ati andu wanajamii matiriki matikoragwo na information na kwaga information ni ilehaga those problems niguo kuguo origa andu mena ngundu no matirahota gukorwo mena systems iria ciagirire cia gutigirira ati kwina mitarata ingi ma benefit yes right na tobe twajihe kindu gigwitwo tondu itanakigia na ngundu ri no nginya tuthogorane ira ngure kuma kuri we kana ngairwo mundu agaranda kugura na mundu renda kwendia ngundu tungithogorana atia na njira iria yagirira mitaratara iria yagirire na documents iria irabatarania yes okay ulilia mundu uragura mugunda kuri maundu ta non negotiable bataire guko kimenya one thing mugunda umaga gukoragwo na either mugunda ni kugayo wagayo right kana ni transfer iro ni mwendia kana niki no akigairwo ni mugunda wa kuoya mugunda wa aciari aku aria mahetukite icio naguo na kwi no subdivision ya mugunda okay ni maratathi mariku mabataranagia the right documents nigetha tutigirire ati andu ni mathogora na mugunda ya kwagirire yes document irio ihindi yothe riria muragaya na mugunda one thing no nginya ungikona wona title deed okay wona title deed the first thing no nginya ungika land search after weka land search ya mugunda waku the next thing no nginya ungiconfirm gifadi kia mwene na KRA pin okay na thiku ici kifadi go confirm umenye tuli digital all right andu ni maroya kifadi agetha mugunda agathia agetha akona mugunda uyu ndukoragwo na mundu aona ndukoragwo na mundu agathia akagura map akamenya that uyu mugunda hari ndathonga migunda etatu mugunda uyu ndukoragwo na mundu no leto kinyanjui wedo kinyanjui mundu wothe no agure map I know ngure map igienda mundu wothe ni etikirite kugura map okay iyo ni public is in the public domain. Okay theci agura amenya to kinyanjui wa mwaurai ako ID card yake akaedit kinyanjui wa mwaura kwa hiyo mwathi kugura mugunda ni photoshop ni shiraeditwo ukahe mugunda aga confirm that no kinyanjui wa mwaura confirm no kinyanjui wa mwaura agathie ID card agekira kinyanjui wa mwaura kwa hiyo ugioka maundu macio lauga land search urakora ki mugunda ni wa kinyanjui wa mwaura na mugunda ni wake kwa hiyo such a step niho mundu wa ukigura mugunda ni ufataile kwandikira registrar kuri registrar wa ID cards uniko mwandikira go confirm kana uthi ucio na ID card ni iratwarana itondo title ndikire na bisa title deed na bisa okay na ke surveyor aingagirira haire maundu maya mothe ni point iriku involve surveyor involve one thing ni mugunda waku wakora beacon ni ground ni tikumanisha ni mugae mugunda gukona beacon no shikoni ciakitwo ni mufudi na hau niho ufataraga surveyor nigetho uconfirm beacon ciaku surveyor oka ground ena map kana ena mutation kana ile register index map ni agukwa kimenya ici ni beacon kana mugunda ni mugae mugunda no kugaya mugunda ni karatathi ga eka 10 tukanie turute turatathi tungi tutano twa eka 2 ucio niguo kugaya mugunda no kugaya mugunda wa the ground wakora beacon ukora beacon tu ukauga ati ici mugunda ni mugae nikio turakona cases ya mundu akauga ndagurire 50/100 no title igiukae beacon cia kwangirwa ati anga lui anga kwina lui rwitagwo riparian anga kine kirathama mugunda wako githami mugunda wako kinyihanyia kana ngiheo ga title deed kanina nini okay right kuguo surveyor neguo ni gukora kimenya uria kana beacon harire niho kwagirire right na maundu mariku mangi surveyor ateithagiriria na also wakiri nake ingagirira hathini wa maundu maya mothe surveyor nake ni aguteithagia location ya mugunda ni very important okay tondu we wa haiba gari watwaro Kamuru kuria Kantafu nduri wako mwena ucio guo nduri waingira Kagundo road wathi wonio mugunda niguo uyu alafu wonio niguo uyu we next wathi wakiri waheana mbeca ciaku koguo ni ukufatara how surveyor niho afatarikanaga nigetha go confirm that niguo mugunda
mugunda na title deed zina ambatana ni very important. Na the public ni ndu akolegeza tumaundu tunini nikio kolaga that watoro site visit kodo site visit wonio meno mugunda uyu then made wathi wapshi wabire go transact ugakola ki that daguraga mugunda uyu no ndathie gwakai guita mahiga ngero aya tio mugunda wako niguo rio na location ya mugunda niyo icenjagia bei no ukore mugunda uyu ni wa 2.5 million na kwirwo wathi mukiro urio ngikana wathi wakuhiria rui igakonea automatically ugacenjia bei na igacenjia bei ginya even 1 million or even 2 millions ikongerereka okay kana kanyiha kana kanyiha ikugo there we nake wakirie gukira ha wakirio kaga riria mugunda after surveyor oka ago confirmira mugunda waku ni mwega a confirm beacons cirikuo a confirm that mugunda waku ni mugae theici mukiandikana sales agreement wakiria kwiraga that hau niho wakirio kaga no nginya ngiandikana sales agreement tondu kuri mundu atakoragwo na mbeca ciothe cia kugura mugunda yes na uguo ni gukwape na akaingi koguo theici tondu ni arirehaga tunini hau ni hendaga ki ku documentwo wakiri ni ki wakiri ni we na legality ya go confirm kiria moiguana mundu wothe mwene ni akugia mbeca ciake na we muguri at the end of we gutikana na mbeca ciaku ni ukagia ki legal possession. Legal possession ni ki title deed ni goka ki moko-ini maku na ina ritwa riaku kuo at one point warikia marihi ni gwo no ukoro ukiamukira title walekia ukirikia tuwe ni turathogorana nawe ni gukuriha ndirakuriha ukahora riria ngarikia ri niguo tugakorwo ukangarurithirie kana guthiaga atia obviously by the time to walk twaikara thi ndakwenderia mugunda million imwe wajira we no ngirigana deposit wajira ici nguhe mieri 18 koguo o mweri iri urariha ngirigana rimwe na ke mwene mathaa macio ne Friday kwa kibanga documentation nigetha ririo arikia kuri hai nawe ki ugie title deed yaku tondu kurikia kuri hai hindi yothe warikia kuriha kindu ta supermarket no kuinukaga nakio so riria muguri aragurikia kuriha mugunda niki ni important ki na ki wenda kirikia kuriha mwena uyu ngi muguri mwene mugunda ndangitigwo na mbeca na mugunda ki uri mwena wake koguo mugunda no nginya nake ki athamirie ki muguri nigetha we mwene mugunda atigwo na mbeca na muguri niho ki amukira ki amukira karatathi kana document kana title deed ya go confirm mugunda no wake tutana kuga ni ko increase kana kuongerera value kana randu magio ni ku maximize ri hari thuguri ne tondu nikio roni hena bata wa guthomithia andu ni mahitia mari kondu mareka thini wa process ya kwa ya mugunda process ya kwa mugunda ni andu matienda gutumira professions na hindi yothe mundu airo ni agukorihio ni surveyor mbeca fulani akapuza koguo apuza ugakora mugunda ti mugae mistake number ni lekwo mugunda ti mugae no beacon shile ground mugunda ti mugae no beacon shile ki ni rona beacon na tuga kuga mugunda ni karatathi gaka ga ika 10 karute tungi turatathi tungi 10 turauga ki ikemwe ku ni kuga mugunda no kuga mugunda tondu no akora beacon ground wa bedia kugura mugunda ni ufadie go confirm kan ki mugunda ni mugae iyo ni mistake number 1 tumekaga mistake number 2 ni ukagura mugunda alafu gako we wa the deceased mwene mugunda niki ni ahurukire ni mwenda zake ndethici ali mwenda zake ugurite mugunda ucio guo mugunda ucio ni ukoragwo na ga process kanene ka process mugutike miaka iri tondu no nginya muthigotini mbere ya mundu uria akuite tondu title deed ritwa riake no nginya ngiheana authority ya mugunda wake na nigethera hene mugunda wake no nginya mungingira igotini muheo certificate of confirmation of grant ni rutha rwa gwitikiria indo cia uria akuite cihote kuganio right ni ndakigia na ngundu yako kana ni ndagairwo kana ni ndagura na gutigirira ati mundu ucio ni ndauhe the maximum value iria yagirire theici kuri kindu andu ene migunda makoragwo makihitia matiramenya that wina mugunda waku iyo ni stock winayo na iyo type of investment itagwo land banking land banking iramaanisha mbeca ciaku
milioni 10 ciri haria kamugunda-ini na citire bengi na citire Kirinyaga Road nduigite stock. Na nduri nacio. Koguo stock yaku ni mugunda ucio guo. Koguo andu ni in that process ni makoragwo matakumenya that mena value ya migunda yao, ukaenda ugakora mundu anyitite eka igiri na ali somewhere in Githurai kana Kahawa West, eka igiri acinyitite ndari na aka end up kwendia mugunda ucio riria aga 5,000 cia school fees kana 3,000 cia guthie. So that is something landowners omothi tukumathomithagia kwaga ku utilize the value ya mugunda uria winaguo. Okay. No ko in an area na nirona ki wina mugunda waku wa milioni 5 then yet biashara ile urekai ni biashara maybe irakurehera 10,000 kana 20 per month. No uikareire milioni 10 uthiage gwetha 20 per month. Nitukiate wendio mugunda ucio we half an acre niho mundu amuaga gwendia mwena omwe jake mwena uyu ungi. Is a win-win. It's a win-win. Yes. It's a win-win. Yes, win. yes. So in the hali kiuria kiugo gia ku increase value ya mugunda waku, one thing documentation is very important. Maratathi maria magiri. Maratathi maria magiri. Yes, yes. Riria urendia mugunda waku have all the documentation. Kwa wikite land search mugunda ndagurire 99. Wako in the table ya investors to attract investors. Kona land search ya 99 ndekire, yes ni expired. Kona map na green card ya mugunda ucio. Green card ikoragwo ikiuga history ya mugunda ucio waumite ko. Ungikona ni mugunda waga mwatigeirwo ni muthee wanyu, kona all documentation ile ukubatara nacio, kona marua macio maigotini, certificate of confirmation of grant, kona gazette notice ile yaugire muthee ni akuire, kona death certificate, so that wakinya in the table the way you present yourself urio ku present hali ukiendia mugunda ucio ne very important. Tondu kuri investment andu mataramenya itago land banking. Tatha ici maguka maitui matigite mauga mugunda wakwa ndukanendio. Auga mugunda ndukanendio na they in the community, that's why we educating them. Woga mugunda waku ndukanendio andu makendia riria matai na option. Maria hinyiririku riria mangako mahinyirikite matari na kindu nirio makoragwo makendia mugunda ucio yao. They should know how to kona aya the landowners. We landowner ndramenya ati kuri investment ureka ireto land banking na ni ufataire kumisecure investment yaku kamenya ati mugunda uyu wakinya endagia ako ni kuga mugunda waku ugaeliria wina hinya. Ndugakinya ati riria ati no athire ndwefagire. Another step ya ku add value ya mugunda waku ni kindu gitagwo estate management. Estate management ici citagwo will na trust. No ko mugunda uyu mugunda wanyu ni very prime. Mugunda uyu wanyu 2009 wali milioni 2, 2025 ni 45 million. Niho turela mundu we 45 million edure na 45 million ndungiko githinika we na 45 million na kwa we na stock hali ya Kirinyaga Road iyo 45 million ni ngirakuhe ki ni ngirakuhe value. Koguo niho twitaga kitu estate management. Estate management kuri kindu twitaga will na trust. Will na trust ukefanga ukamenya investment ino yakwa nini ndetikira dikwendia mugunda uyu no ni ndingienda ku dictate uria riria muthenya uria geftai uria mugunda wakwa ki uria biashara ino yakwa ya land banking igathi na mbere. Kuguo ukora maratathi magi na history ya mugunda ucio na kindu gitwo estate management. Estate planning, estate planning. Yes. Nigetha uhote gukorwo ugikiwendia gukiagiriire na ni wagota horo wa succession kana andu gukorwo makibanga uria kwagiriire. Hindi kana wandandure hanini tondu ndamenya ni thina uragia andu aingi magekora matikinyite makinya maya kwagiriire kana uria wiho wathie we atiga uguo amatigira uguo na mukagia andu makagiika muno. This hali estate planning. Tuoga kukuragwo na resource igiri kindu gitagwo will na kindu gitagwo trust. Will na trust ni hali biashara ino yaku ya land banking no ahote kuri mundu at least abahatikire that mugunda wake no increase the value na nekire maybe ni ahote ku develop aki develop maybe ginya ya kabroti shake cia gukombola
ni time efange andike will nigetha riria akeftai andu matikambĩrĩria kũrũĩra indo ciake tondu andu mambĩrĩria kũrũĩra indo ciake ni holona kindu environmental land court makesi maria maingĩ Yes. maria over 50,000 makesi maria mari maingĩ ni ma mĩgũnda na faili icio cia mĩgũnda ni cikaraga nginya miaka 20 kana 30. Are you serious? 20 30 kana igoti-inĩ makesi maria maikaraga muno na most makesi macio makoragwo muthe ethire indo ciake akethe indo ciake wega na riria eftai ndabangite estate yake kama manage atia ndahotete ku declare that indo ciakwa cigathio and that key ni hotha istwikaga to in the land civic education class trial aduki kwandika will no ginya community tungimenya ti ati ni gikuo kirago Ni guthetha urathetha. ni guthetha urathetha gikuo titi guthetha urathetha gikuo Niguo. Right. Ni mitaratara iriku ingi strategies aria mundu wina mugunda wake angihuthira gutigira ati naguo ni au maximize. Of course not maundu mangi more than but ni kuna maundu mangi mundu angika. Yes. No to nigetha ugie maximum ya mugunda waku no tuga paperwork preparing your paperwork ni important na kumenya lilia ufataire kwendia mugunda waku that is kindu kira increase value tondu mugunda waku no ko lilia wali na hinya ni ugia wendirie na uria ugia wendirie ni ugia hotire ku improve the standard ni ugia hotire guthomithia twana twaku no we wanyitire tondu u mugunda ni kuheo ndaheirwe mugunda ndufataire kwendio no uenda paliria waga ngiri 3 kana ngiri 2 nirio urendia mugunda waku koguo planning kumenya what is hali kucokia kiuria kiuguo when ni kahinda kariku tungigia best value ya mugunda witu ni ufataire kumenya ni mathaa mariku gwendia mugunda wakwa koguo in the preparedness ya kwendia mugunda waku ndugakothe that wina mugunda waku mihaka yaku nduri walainisha mwina neighbor murago rwa uhoro wa mihaka alafu lilia mugunda with the highest value lilia wakinya maybe ta wakua kana lilia wagite ngiri 5 cia guthi thiftari ugakora mugunda uyu ndungiendekia mwina bala mwina shira na neighbor nduri na title deed nduri wagaya mugunda waku that is very very important. Right. Aya na ni njui ni kuri migunda ikoragwo kuringana na zone na watutaria hindi wengi ni kuri kundu gwa kurimwo na ni kuri kundu kwa ni commercial mundu tuge na mugunda tuge wakwa ni kurima ni agricultural ni kuri mutaratara hi wakuga okay igicenjia tu commercial no ehe besha na no kudara agikwa ni gucenjia. Okay, mundu ena mugunda munene kuri kindu twitaga change use migunda yothe initially percentage ya migunda mingi ikoragwo hari use itagwo agricultural use. Okay, koguo wewe na mugunda waku no ucenjie use na ni cenjagio na icenjagio in the physical planning department etagwo planner ni makuhota gugucenjeria mugunda waku kuringana hari uri umenyekane ucenjie kuma agricultural use uthie residential kana commercial ni kuri residential na ni kuri commercial. Residential thaici ni kuri andu ni no make nyumba cia gukombora nanyita then again commercial ni mugunda ucio ugakwo nyumba cia mawira na ni kuri industrial wacenjia use iyo yaku the type of investors ugu attract magako mari high end thaici no makirathi that eka ici cia kwa ithano andu aria maroka kugura matiroka kugura ati marime migunda icio investor aria ndrenda thaici ni ndaingira kirathi that ino ni industrial use no nayo nitegemeaga haria mugunda uri located. Okay, kuguo he kundu utangicenjia kuri kundu ndungithio na kuria githaka-ini waigua uge ku industrial ni gusetwo. Okay, kuguo ni ukuringana na area ni iriku ni kuringanaga na dynamics na thaici planner ni akwota kwa advice na of course hau ni harabatarania ningi mutaram professionals ni getho hote gwika mitaratara uria kwagiriire hau savia ni ugubatara savia obvious no ginya afatarikane tondu mbere ya mugunda waku ni getho ngie maximum value no ginya beacon ugikona wa confirm to confirm that tutire na bara na neighbor wothe ni then again ni ugu confirm that we na right paperwork tuga turatathi tutugu tukwa tuli important so tugaga mugunda ni title
ukona mugunda waku na obvious tuga another plan ya ku increase value ya mugunda waku ni kugaya at the right time. Okay. Ku right time ni utari stressed na maundu. Utari na stress na maundu, hindio niho witaga surveyor waku ukamira mugunda wakwa ni ikemwe gaira maita mana. Wagairwo maita mana title deed ya mbere yukago na ritwa riaku. Yeah, of course. Koguo wena wagaya mugunda waku ika wagaya title inyai uguikao nacio gwaku no kaundu kagiumira ndwari kana school fees yumei ukendia kapati kamwe ni ukona this investment yako ya mugunda ndunaenda ati mugunda waku ikemwe wendia taruhiro twiku. Yeah. Okay. Koguo make sure ona na maratathi maya ari ona we nuore handle maratathi tondu ni andu ingi mahota kore mari muno but you're not handling the paperwork yourself. They is handling the paperwork. Kuri ndramenya kuri kiuria in the civic education halia tukwago TikTok jogu surveyor kana Facebook jogu surveyor andu ni molagia no fataire kuriha surveyor ngigaya mugunda menyo lilia muguri wa mugunda uramwira a handle process ya maratathi ma kugaya mugunda nayo menye ki nduna mugunda waku nduna wendia bei iria kinyite. Okay. Tondu nigetha muguri tikire ati nini guthie gushurika na maratathi macio kuri kaundu ki kuri kaundu wa compensate. Tondu topic yo muthe yuma ene mugunda landowners ensure paperwork no weka ciothe shughuli icio cia guthie cia Ministry of Lands ya gwetha surveyor waku kufuata nigetha surveyor waku eka maundu macio mothe nigetha ukiendia 50 by 100 ciaku urauga ki title niyo eno na waiga title niyo eno niho nao bei nduku negotiate ukuga bei yakwa niyo eno koguo kau ni a step in the civic education ya kwira ene migunda uri ungi make maximum value ya mugunda waku lilia wera muguri ati gura mugunda ugaeno na maundu mothe uri hei umenye ki nawe kuri handu wenjetwo hena handu wakungerio wara kuri handu wakungerio wara yes right na tukeri horo wa in terms of best the reason as to adwigi medagia tona tu wega kwina emergency ni mundu atigire ati niona besha njega ni atia urona hii andu magi short change wo thini wa industry hakinya ni mwena wa kibesha wena property no waroko na guy uyu na by the time we roka itasavio kona haha uyu ni ekirwo kihibirania niki kiratuma kindu kiria gituma andu ma ene migunda mage kugia maximum value ya migunda yayo one thing ni kwaga that education matiramenya that ugita wina eka yaku imwe wite survey yaku gaire maita manana na ugie documentation bei irio kwendia tu tuje tunanae ti bei irio ngendirie iri ikemwe so kafa ne kafa jehorangi kana ne kafa wendie yothe kana gukuringana thaici ni gukuringana tondu kuri mundu kuri ta thaici wacenjia tuga ni wacenjia mugunda waku kuma agriculture use to industrial koguo industry ndungiko kimenderia 50 by 100 industry renda ki ika nwanyita irenda ika ikomeshinyitanite no naguo ika ikomisha kushinyitanite no ko nduri na wendi wa kwendia ciothe no woe nuthu woya nuthu ukuhota gwaka gwaku uhote muturire waku ni thibitari no warihira for the next 20 years no wariha thibitari yaku insurance yaku yothe no wariha with that koguo wina ile ika cia kuithano wendie igire watinania wationa ki cia kuithatu okay koguo wabera tugwega ni gwifanga gutigirira ati nduna wendia ita emergency na ni watigirira ati ni weka maratathi meho mitaraterere yagirire iho ni wa involve na ni wa urehandurira maratathi maku wita mwendia yes na hakinya ni ugai oiga andu mefange nigetha wa generation ya rucio no nginya ungifanga ni undu wa generation ya rucio tondu makesi maigi ikoragwo ki wina kesi yaku muthe ethire indo ciake miaka 45 niguo alafu urenda jaji andu ni mahitania muno atiga ciana ciaku na toko atumia aku eri andu ni mambiria kwitania na indo ciaku ni kaitu muno jaji oke amwe indo cia wethire miaka 45 na mathaa meri amwe uria cikuganio koguo hindi yothe kesi cia succession andu matakuiguana uria makugaya indo irio guo hindi yothe jaji akorwa akimera ki thie ija etha immediate mushoke thie ija mushoke tondu ndangihota kuri indo citangihota kuganika
kuri indo citangĩhota kũganĩka kuri muthe ari na we ari lawyer ari na law firm koguo last born wake niwe ki ari lawyer nwanyita then ari na kaploti 40 by 8 town ni gorofa 3 then nena ciana ki ena ciana 11 na ena mugundo handu eka 2 koguo ni kuona indo icio ena ari na ngari 2 ari na ngari imwe yake na imwe ya farafara ni kuona indo ici tungiuga ati tuweke equal portions tutingigania lofa maita 11 tutingigania kaplot kala kare town 40 by 8 na ni kare town na ni ka ginya gorofa 3 tutingiuga we room 1B we room number 2B nwanyita now in that process niho muthenda ukwegaite andikire will that first born yakwa ni ndatikire time ngimutwara Europe agithie guthoma masters degree koguo tondu iyo yari part ya indo ciakwa ni indo icio nicio ndamuhete last born nake tondu ni agirathimirwo ni Ngai agithoma wega ni akoya law firm yakwa then first born na second born tondu ni mendagia thoko matigithie na mbere kwendi kanyamu karia ga town tondu ni marutaga wira town reke marore kau ga town na muthe will yake ni kufuatwo iria turuga ni estate management tool tool ya gutigira ati indo icio ni ciara matu uria kwagirire wonderful mwirori wa Kameme TV tugathi na mbere na kwaniria na mundu gwitwo Surveyor Njogu tugifundithia kana tugithomithia uhoro wigie ng'undu riria wina ng'undu yaku ri ugutigirira ati ni wa maximize kana ni wendia thogora uria wagirire wa hau uri wa mbere maratathi maku makorwo memega angikorwo niwe urendia tigirira ni urathogora na ni wamenya ni urahandu maratathi maku ndugatigire muguri athi ageke process yothe but Njogu gwenda gukuria tiriri what if dire na mbia tondu kwendia mugunda ni tutaukagwo ni kuri na mbeca ifataranagia kuma ni he maundu mafataraga kuriha na andu ingi kiria gitumaga marekererie uri uragura tondu uragura ni uroka na mbeca niguo tuge ena mbia na tuge ena hoti wa kimuhuko na whether kana dreadia ni emergency kana ti emergency andu ingi marendia handu matikoragwo na mbeca so in that situation ungitara mwendia atia ni ndida mwendia ungindara atia na nikio topic of discussion yo muthe yuma mwene mugunda age maximum ya value ya mugunda wake ndagakinye hau dinyete hau ukinyite ati rita ria mwisho ati wina mugunda eka 5 na ndari na process ya kuriha surveyor arute title deed nikio in the civic education togo mutaraga very good umuthi that riria ari na hinyai ni agia investire nigetha agie maximum value agikora ri ndari naguo koguo agikora ndari naguo one thing umenda kugia maximum value ya mugunda wake tondu ni bei thaici ni kwirwo ni muguri bei koguo aguka kuga mugunda wakwa ni milioni 10 no akwirwo thindi na 6 ni uroya kandu roya nwanyita true koguo ni agikora ni agikinyite hau uguo tutigukimhula mathomo momuthi ndukanakinya hau ati wina mugunda wa urendia milioni 5 no ndiri na mbeca cia kugaya nikio muthi civic education yo muthi yuma ino wina mugunda nikio njugire wina mugunda milioni 5 kuna mundu ane hare Kirinyaga Road na stock ya milioni 5 ni muiganaine na mundu ule wa stock ya stock Kirinyaga arendia hanini niho they should ku prepare ndukana kinya in that situation no gikono akinya in that situation they see how need amenya how atri udungi mugunda waku wa milioni 10 menyoka enda kwendia milioni 4 na ici milioni 4 ndugekirwo ciothe hamwe ugekirwo milioni 1 mande ugekirwo 200,000 wiki ino enge mbeca citigaguteithia na nikio in the land surveying civic education ya Njogu Surveyor umuthi tuguguthomithagia ndukanakinya handu ati wina mugunda wa milioni 5-6 na ndire na mbeca cia kuruta title but I'm sure Njogu na nijue nikio kinyite guturehera githomo giki majority hihi ya andu aingi murakorana especially tikuga ni Nairobi na icigirira ciaku kundu kuingi especially icagi-ini aciari itu na aria meho matire na uhoti ucio gwicire nikio higithomo gikiroke tondu I think andu ingi mekoraga handu-ini ta hau niguo makoragwo mahana nikio githomo kio muthi tigakinya hau na nikio in the line of duty tigiga migunda niho ndironire hatimikaga sense muthena mugunda wa milioni 10
no akenda ki ni ndramenya ucio mugunda ni wamenya ni tuthia ground tuthia tukiga mugunda mugunda ni go giona mugunda ndrona u mugunda ni wa milioni 10 urona ha kitu nyumba ya milioni 15 no mugunda ti mwaki then muthe ucio koguo mugunda hindi yo auma no hoti dauma murwaru hena nyumba ya milioni 15 u mugunda umenye value yake ni very high ni very high ugakora the last chance koguo iramaanisha mutheo na milioni 15 kana na milioni 20 ndari nacio cash na hindi yo ungimwira we no hoti ete surveyor onako aganie ta maita matatu nigetha kaundu kangiumira koru endie party anyite hamwe nikio muthe tumaki land buyers magie strategy ya maximize value ya mugunda waku ndugana kinya handu urauga ati wina milioni mugunda milioni 10 no nduri naki na mbeca cia kuria agani niyo the last time ugakora ki ugakora muguri ni woragwa akagura uria renda tondu no okire na buying power na ke nginya surveyor in the line of duty ntuthia kuga migunda twathi kuga migunda ugakora mundu ndai na mbeca kuga migunda koguo no nginya ukumwira ki basi ni ngukugaira na ngo processire no ndinirie party fulani wow wanyita yes no ni agiteithika but at the end of the time danagia maximum but ni hetwo migunda te yoguo no by the time mugunda ucio ni ndaki processire but by the time urahe mugunda ucio kona komwini ni athikiririe civic education amenye miaka iri kana mieri 6 mbere ndagire haha guo nikio that is the day nikio drone in important tukete twali horo cio wonderful mureri wa Kameme TV tugaithi na mbere hathini wa Kameme TV ririkana twali horo wa waturi na kuongerera thogora wa mugunda waku nigetha utigirira ati ni wawendia uria kwagiriire utego short change kana ona wani mbeca icio utekuigwa atiriri icio ti mbeca iria ngubataire gukorwo nacio na tugithiaga na mbere turi na muhotani witu tugugia nake wa kana *283# wekira between 70 to 1000 Kenyan shillings na ushagura between box number 1 to box number 6 gathanduku karia gothe uguthura kena mbeca na ririkana no ukorwo wi muhotani ginya wa ciringi 500 ni *283# 70 to 1000 Kenyan shillings no gashagura between box number 1 to box number 6 tugithie na mbere jogu tondu ahu wagweta maundu mau mothe ni kuri title ciuraga no hota ku replace title tondu taru nigetha mundu akihari nigetha tugire maratathi ni mabata muno makiria ni ku process ya ku replace title ne koragwo ihana atia ya ni kuri title deed egiura ni process ya ku replace yes nona niyo process ya ku replace niho gakoragwo kari kaundu karitu muno tondu turari kwa maundu ta 10 requirements ui ku replace tondu title deed yulite koguo title deed yola one thing ufataraga uthie hari waki waku uswe affidavit uge that ni data ile title deed yakwa na yorire njire noguo iyo ni step number 1 wauga title deed yaku ni yola uthie kuri police wathi police urecord that title deed yaku ni yola title deed yako after yola then ni ukufatara guthie ako ni mugunda wa succession ako ni mugunda wa tigeirwo ucio ni ukufatara guki mshifu uke na marwa mashifu woka na marwa macio then kuma hau ugo niho thaicio cokaga bado kuri wakiri muka register kindu gitagwo application of loss of title kauneka nika form gani kuma hau ugo ni ufataraga guthie ku register kindu gitagwo deed of indemnity ni kuga registrar wa migunda ni we atwaragirwo guo alakwira that karatathi kau ate tondu ntwa replace kerui ithui the land registry thirikari na near land registrar karatathi kau kangithie geke weke waganu nie ndigakoke kare ukorite kare tondu he mutoko he mundu waiyete tondu no gukombre kuri mundu akayite na ni agatumira uru koguo ni etagwo deed of indemnity after twa deed of indemnity then ni ho thaici no ginya registrar au mwikire caution mugunda uri uguo caution ni manchaga ni wina claim wina interest kuri kaundu gaku gatari ndurenda mugunda ucio wendio ugaywo kana ginya ukomborithio kaundu gaku gatahingite
theci gatahingite ndugukiuge tondu kuma hau uguo theci registrar ni akuona maratathi makuonekana we sincere kana we genuine nigetha kuhe notice nigetha tuthie Kenyan Gazette tuthie tuikare thiko 60 uguo we mieri 3 tugaga ki tuonaga kana kuri mundu akwiyumiria akiugaga ki katathi gaku ka title deed yaku ni orite then kuma hau uguo niho thaici ugicokeria registrar ni akwandika katathi keru right Savia na kiure tondu thaici gutire kiru gitarathondekwo na nugire nginya ibande ni irekwo ni irekwo Photoshop na twi era ya AI ni mundu angihata tia gutigirira ati ni amenya title ino ni original of course ni mona toni ohoro wa mwendio muthi no title ungimenya ati original title. The only way ya kumenya original title deed umenye ndungimenya we urathikiriria umenye ndungimenya title deed fake na original tondu ki kuri headlines turari kuri head title deed kuri turatathi title deed tuorire maratathi maingi muno it's in the social media kogo the only way ungimenya title deed ni original kana ni fake ni guthie kwa land registry uwike kindu gitagwo land search na welo land search registrar ni agucokageria na marua ahurite kihuri akahura muhuri wake akahura signature yake na ritwa riake ni andikite wega koguo thaici akwira mugunda uyu ino title deed ni original ni thaici nyagukwira right haya tucoke he mweno wa gwika mutaratara wa kwagirire hari muguri ni ugire ni kuri na surveyor na ni kuri na wakiri na ni gwenda kwenya ni mathogora mariku mangitiga of course masavia mutugo ni kugweta mathogora kuringana na policy yanyu of course na makini mekona rate ciao no ni na ne juni watu gwetire hirege no ngondo turirikanie niki kingi kirihagirwo riria mundu arendia mugunda nigetha turire atiriri roughly mathogora maya mahana atia yes okay stamp maundu niki urihaga okay muliria mugunda urendio yes one thing mwene mugunda ni we akuriha mbeca cia guthie bondi tondu nie ndirendia we urendia niwe urathio koria land control board makuhe rutha wendie mugunda waku koguo board ya transfer iraumana ki na mwene mugunda mwene mugunda then kuma hau uguo muguri wa mugunda requirement ya mbere ya kurequire ni kwanza kwamba gwika valuation report gucoki hau ha board ni mataga o county urihagwo kana ni uniform no body is uniform area go ile hagwa at sasa nayo ni charge 3050 bob hiyo ni something that is in utahetwo special body haya to the evaluation after valuation the reason to go fatara valuation no ko wenderio mugunda ni sister yaku agikwenderia mugunda wa milioni 2 agikwenderia ngiri 100 koguo valuation report nikyo ifatarikanaga nigetha tumenye value ya mugunda na ni rihagirwo valuation report ni Kenya Revenue Authority KRA mugunda uri town ni urihagwo 4% stamp duty na mugunda wi icagi-ini ni urihagirwo 2% stamp duty koguo valuation report ni necessary ni undu wa KRA nigetha tumenye stamp duty after wale the stamp duty then kuri charges uri officially ukuriha in the registry tondu karatathi kau matikurutira fully na kuri marihi mangi in the process mbeca irio rihaga kuri mangi ni surveyor waku nigetha photo document issue ciothe niki ni igukwa ile facilitation yake gucokia hara he value ko value akoragwo mete kiari asha value TKRA value ni wako value ni registered na Institute Survey of Kenya ni brother ya surveyor ni makonainie ni makonainie tondu ma register go inde ni body yao ni imwe na value no tumire a government value uria kiandikitwo ni thirikari kana no tumire ki a private value as long as ali registered but in real sense mathogora mothe kani kuriha wakiri kuriha surveyor wike evaluation ucoke rutirwo kuria kwa registry matingeigana na thogora uria urendia mugunda nikyo riga mundu akorwo at least na tofesha efagite natuo nigetha hote kurihira maundu mau nginya board ndatiga board hote kurihira maundu mau mothe akiatura kana akendia mugunda wake in fact mugunda waku ma ta eka imwe guthie na iguru
mbeca iria urihaga process icio ciothe ya kuriha surveyor waku kuriha wakiri kuriha ki kuriha bodi icio citingithie more than 10% of the amount area mbeca iria urendia mugunda waku. Okay. Koguo ni wega nikiuriga mundu riria na hinya kana riria hiyo na andu aku mena hinya ta ciana ciaku mukienda kwendia ri hindi yo niguo kwagiriire. Okay. Nikio twera ene migunda riria wina hinya menye no ni biashara ureka na tutigage gukorwo ati urera ciana ciaku mutikanendie mugunda. Wamera matikanendie mugunda matikwendia mugunda riria mena hinya, no riria magakorwo manyititwo mai makinyite ngingo-ini nirio ki makendia mugunda ucio ta ruhiu rutwiku. Koguo instead ya umakinye hau guo in the civic education, civic education ni masomo ya kiraia, ndio hiyo masomo ya kiraia nikio turageria kumathomithia manyitanyitore ngoro ugiko mugunda waku watigira ciana ciaku ciana ciaku no ciganie na nuthu methe surveyor maganie na nuthu maganie na nuthu eteithie na eteithie fiu na ningi no mwira ndukanendie mugunda wa mwira ndakanendie mugunda riria agakwa kiendia ndagakorwo gutie kindu agakwa regete agakorwo hatikaini na kau ni kaundu tuonete ki no nginya to take energy nigetha ki community makoma makimenya kuo desperate moves ugekora we very desperate gutiri undu uregete uri oguka na mbia cia na nduri na mathaa ma go shop tondu riria urendia wina ti luxury riria tari na haraka ni ukoragwo na mathaa ma kurora njogu na cigana ni ukwenderia the highest bidder no riria we hatikaini o ri roka nicio ukuoya. Kwanza mwene mugunda ndrami andu ene mugunda muga ndagania mugunda wakwa no amenye uria hari tukugura gwetha muguri riria wagania mugunda waku na wage document wega mugunda waku wako eka yaku imwe ni wagania maita matatu na documentation ciothe ciriho ugubatara gwetha broker na wetha broker kamera ki u niguo mugunda wakwa na ici ni icio mathogora wakwa na ndukana horire thimu tukiaria horo wa bei broker amwira oguo tondu nduri na ihenya hindi yo nduri na ihenya wiri ona mugunda uyu waga kugurwo the next miaka 3 kana ona waga kugurwo ndi sawa with that we mwene mugunda ni urigiaga maximum value ya mugunda waku kuo to nginya wendie hindi ona waga kugurwo izoki ni ugukorwo ona uri raikara hihi gukurigana kuri uri noguo ugiaga noguo value yongerere. In fact gwicire he kundu mugunda ikaraga gwathie reduceaga gutie kundu mugunda okoragwo ki reduce bei na blot ici ciothe citrenderio blot maguta the only thing ikitwo yo blot maguta ni ati we mwene mugunda uri urathikiriria ndwamekire value ya investment yaku ndwamekire best value ya mugunda waku ndwendirie riria wari na hinya nirio tha ici uyu kambuni ya mugunda ikugura mugunda ucio igetwo surveyor o kaundu kari ongiakire surveyor ganie mugunda ucio niyo tha ici blot ciaku ciendio maguta ugakorwo ukiona mugunda wakwa ni nie mwene mugunda ni njikarite na mugunda miaka 15-20 na mundu agura mugunda uyu tondu mwene kambuni ya mugunda ni njugi ndietagira tiriria matari na kindu mambiria kwendia mugunda as long as ni matinangia noki mabagiria kwendia we waikarire na mugunda waku ukira ciana ciaku citikanendie ciana ciaku cikahura na miaka 15 igoti-ini ciahura na miaka 15 ugakora eka ciaku igana ukiriria mangakwo makiendia matigako ki gutikindu magako maregete kuo na aige kuo andu aige marendia kana aguri aige amigunda ni aria mendagia mokaga gutwenderia acio nio marathie gwetha andu aria me desperate they know andu kambuni cia migunda ni andu tumendete muno tondu in the community ni makoragwo maki-play a quite role tondu gutire hindi ungihotire kugura mugunda wa eka ndwari na milioni 15 cia kugura mugunda uyu na niwendaga ki guikara na twana twaku twiri niwendaga gutwakira koguo akahota gukonia agura area iria eka 15 akuganiria kanini nigetha ugure na thogora uria ki ugukinya koguo andu kambuni cia migunda solution iria makoo magikai tondu we ndwathikirie njogu surveyor agikwira maximum value ya mugunda waku theciria maundu maku matagako ubangite maratathi maku wega ni agoka tha icio we mugunda abange maratathi make wega na ni akage value na bei iria thogora kana faida uria me kambuni cia mugunda cikogo cikigia ni ki they deserve
niki ni haki yao tondu ki makora mugunda waku mwina cira igoti-ini ahota kuruta cira igoti-ini ahota guku bail out ahota guku bail out obvious no ako bail out niki no tondu ni solution iyo guoi nayo ni ukumiriha muno thogora ni ukurihira thogora icio ni ukurihira ukoro we thini wa we masizini ciake eni process ya riri njogu ikoragwo ihana atia wina tuge wina maundu mothe document show the she sawa from tuge runi ni ndirenda kwendia riria tuge ndina acre ndenda kumitinia maita mana yeah ni ndagwita uke twike maundu process yo ya kaida kaigana atia roughly na niki kideterminaga ni kuhiu hai kana ni gucererwo maundu mothe me sawa ndina bia cia body ndina bia cia surveyor ndina bia cia wakiri niki kideterminaga uria iguthie nigetha title deed ihote kurutwo yes title deed yumaga in 21 to 45 days okay to 45 wiki days thato tu wiki thato kuri mweri mwe na na thiku 50 mweri na nuthu mweri na nuthu no kuri maundu mangi in the registry no koreta thaici registry turatathi matigite tu twa title deed nwanyita timagete turatathi tu printaga title deed ni turatathi sensitive muno ti register tigakaga photocopy thaici registry ungikora matire na karatathi kau uguo no nginya ungieterera ki process ya kwanza mwaka ugicenjia haria July riria turaiga a new financial year no kore ki title deed hindi okay wait a minute turatathi tu ni twagaga for real turatathi tu uguo ni thiaga ukerwo ndungirutirwo ni thiaga ugakora maundu mothe ma mugunda ni wagaya ni warikia surveyor ni arikia kindu giothe no tukerwo ki turatathi tu tutirikuo. Are you serious? Yeah. Okay. Yeah. Okay, kugu he maundu ma ucio ni undu wa mbere. Kuri maundu mangiumira nawe wataririo kaundu kagu. Ukona ki ugatauko. Ukona ki ukona nima. Na tondu nduri na agency one ngeikara taito yo ri wi sawa. Yeah. Nikio tugire ririo rendia mugunda waku. Wedie ki ugako that surveyor wako age process ici document as long as nia communicate. Danatinia thimu. Ona turatathi twaga twi sawa ona turatathi twaga na ni akwira madi kiroko ndathi madi thaitha twaga kwira ni ndathi na nderwo ki nderwo nduri na emergency wanyita nduredi na emergency ndwetere kuri hafithi ndwetere kuri hathibitari ndwetereire kuri haroni kana yani yo okay mutaratara ucio no ngio akahinda ri we uri o sawa na liria obviously liria utakoragwo na thina ona no kuhurirwo huragirwo thimu title deed ni ciumirire kugo he maundu mangi ukaga gatagati-ini matari control we surveyor nduri na control na gutiri mundu na control me moko-ini ma thirikari no na mamacira maria ugie me igoti-ini nimo maingi mandu kwa gwibanga hari macira mothe ma migunda macira mothe maria twina mu Kenya mashira maria twina maingi muno ni environmental land court na environmental land court one of the things mashira maria makogo maingi ni ma succession kuhitania na mihaka na beci uyu niguo turauga we mwene mugunda lilia wina hinyai wina gakesi ka tuga dwina ni muragucania na neighbor hau niho mundu approachaga mbere ya maundu mathite muno no approachaga neighbor ukamwira ki ukamwira no twite surveyor aturainishire muhaka na ni nguriha nwanyita no menye surveyor ni riria muragucania mugunda mwakinya handu dispute surveyor ndari no authority mukerwo ki mwetere the land registrar no land registrar this land registrar obvious ni umwe county ni ni umwe district ni imwe kana county ni thaici angigaguka gutungatira niho thaici ugaga ki uga thirikari ndiukaga no ti ati ndiukaga kalenda yake no ngithia ngikuona kalenda yake ki ni jihoru na ndagiota ku deal na maundu mothe ni muthuri we bange wow kugo andu meke maundu riria mangihota riria we no avoid maundu mau mothe riria we no hoti na karatathi gaku title deed yaku ni urite ambiria kufuata hindi yo mugunda waku ni ndiragania title deed reumira ambiria kumira we na share certificate ucio mugunda ti registered uria mundu ari miaka 18 athiaga akahura irore ukaheo kibande waiting card iyo niyo registration ya mundu koguo wina share certificate mugunda waku ti registered thirikari ndiramenya ka kuri mugunda to ucio ndoi njogu ni agurite agaku na guku na thaici wina share certificate riria wina hinya nirio fuataga ki
title ufuataga registration iyo na surveyor waku nigetha ki iyo cia certificate ikahota ki ukahota kuheo lease waheo lease nigetha ki na thiko ci title deed citaumira title deed thiko ci ciretwa certificate of title ndamekaunika ni ndacenjirie kumari twina system reto athi sasa na athi sasa title deed ile cirauma ownership document ya mugunda ile cirauma ni certificate of title title deed no ithuĩ twĩna ciatene no iratambũrwo iria ciatene no ciratambũrwo ndo tũtigũgĩcenjia ta kĩrĩa ta driving license acha thaici cia Nairobi County no nginya ũgĩcenjia Nairobi County gũtirĩ kĩndũ ũngĩhota gwĩka kĩa mũgũnda wĩna title ĩrĩa ya tene na title deed ĩrĩa yaku tene no nginya ũngĩcokia uheo share of title uheo certificate of title certificate of title we koguo thaici mundu renda guthogora especially Nairobi County na wina title ria ya hau kabere no nginya wambe uthie ume submit process ni ndaihu kana it's rekwo online iyo process process obvious ya ikiambiria ni take time not process dito the process dito kirio kufatara ni thiko ici ndio kuona ta Safaricom digite transaction yi guti transaction yako ona ndagurire line miaka 20 mena ciothe mena details ona fegi mena ciothe thaici kiria Ministry of Lands marageria gwika ni marageria gukona system teo such that title deed yaku ulikuwa na ka account gaku uri namba yaku ya M-Pesa ulikuwa na namba ya thi sasa koguo migunda yaku ako ina migunda 5 no nginya title deed ucokie uheo title deed cire athi sasa ni ta aria nigetha mataukwo ni ta thaici uria wi line ya Safaricom ni uria account na Safaricom thaici ulikuwa na account na Ministry of Lands wina account na Ministry of Lands ni iretoke athi sasa ni gatho muno Njogu ni to appreciate muno makiria ni guka na gututhomithia umuthigice mundu wina mugunda wake handu ni aigua na gwibanga ni kwa bata na ni njui ni uthomithagia ni njui ni ukutaga mawira mangi mundu angihota gukuona te kana higucerera wabici yaku yes maritwa njitagwo Njogu Surveyor na namba yako iko iri 0724 737 528 ni ngoragwo ndi mugai wa migunda na ni in the process ya kuga migunda ni nyonaga maundu mangi migunda-ini ga record video goka kumuthomithia na niho haria TikTok no unyone na Njogu Surveyor Facebook no nyone na Njogu Surveyor na ugienda wabici no unyone in 2 locations no unyone in Gatundu town na no unyone handu toll in the Thika highway halia toll Shell petrol station no okay we drink a cup of coffee yes tukiaranirie ni gatho muno ni ngona kuri TikTok ukimariria na ni moragia ciuria nyingi muno na magithomithia ukinyire hau guthi na mbere na gututhomithia ni gatho cia mwanya muno makiria mureri wa Kameme TV ni wakigwa we wina ng'undu yaku handu ikarite agikorwo na ihenya thiini iyo ihinda riega ndugekore ukinyirirwo ati ni wabatara kwendia ng'undu yaku riria kwina emergency koguo banga maratathi maku ke waturanio reke weke maundu maria magire nigetha riria ona gukoka kaundu ga gubatarania we unyite gicere kimwe wendie process yo ni gakorwo injega ni gwibanga tugatigira ati ni twagia the maximum value ya mugunda waku haya thini wa *283# wekira between 70 to 1000 Kenyan shillings na agushagura between box number 1 to box number 6 niho harakuhe mweke wa gukorwo kihotanira ginya ciringi 600 turi na muhotani witu wa kana niwe ngwenda kwanirira nigetha tukorwo tugikitiriha egwitwo Evans Muhoro niwe wihotanire Evans Muhoro niwe wihotanire shekeri icio agagikorwo ari muhotani witu wa kana tugikinikiriria tafarira itu ya rucini rurwa omothe ni gatho kunyitanira na ithwe kuma Kenya we all our 47 counties jawaitoka cia Kenya thank you very much na kuri timu itu ira tikigira twamemerekia wega ona inywe ni gatho cia mwanya na muruna wakwa mundu gwitwo Maina Kihumo ni